Itũra-inĩ rĩa Kĩihũrũ gũkũ nĩ Irũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Cemania na Catherine Wangui mĩbango-inĩ yake ya o mũthenya. O ta atumia arĩa angĩ, Wangui okĩra kĩroko ambaga kũbingũrĩra ngũkũ ciake na gũciĩbe irio mwĩrĩ akĩtie mwaki kũbarĩrĩria gĩa kwĩgagũra. Ndareherwo indo hau ciothe, waru, maĩ, nĩ ndugaga, njũkĩre nyambe he ngũkũ ciakwa irio, ndĩke barĩa bangĩ, hũre nguo, njũke ndĩmarugĩre ranji. Rĩu mawĩra ta macio ũguo nĩmo ngoragwo ngĩruta. Ona gũtuĩka atĩ mawĩra mothe abotaga kwĩrutĩra, mũiria nyina aumagarĩte atigaga amũbangĩra kĩrĩa kĩothe angĩbatarania mũthenya ũcio. Nĩ gũtirĩ marĩa ndĩmateithagia make maya araruta ma ngũkũ ciake na makũhũra nguo nĩ ahũragĩra na akanĩka harĩa. Rĩu niĩ rĩ ndetha irio rĩ ndona ngatiga haha, irio ngatiga hau ngakora nĩ arugire. Ona akorwo ndikĩmathĩnagia nĩ ndĩrutagĩra tũmawĩra, njuĩrĩ, akorwo nĩ ngũkũ ta icio ndendia tũmatumbĩ na ndimathĩnia, ngeyonera gabundi, gakuo, indo ta icio. O tiga rĩrĩa arathiĩ kĩoro atigaga gakari ga kũmũteithĩrĩria mawĩra ma nja, akoragwo na kũbĩndĩ ciothe na wĩra ũrĩa atena bota kũruta agatigana naguo. Mathĩna matingĩaga tondũ ingĩ ndũrabatara ũndũ wĩ haraihu nawe ndũkinyĩra. Penina Wanjogu warokire nĩguo Wangui amũtume njuĩrĩ, kĩbeo kĩrĩa augĩte nĩkĩarĩagĩra ona thengia wa gũkorwo ndarĩ cukuru ya mũndũ athire kũthomera. Tondũ akorwo nĩ njuĩrĩ ta icio rĩ ndiagĩthire caruni kwĩruta, ndithomete. Nĩ mwana mwĩhoti nĩ tondũ nĩ mwana ũhotaga kwĩhũrĩra nguo ciake, mwana ũhotaga kũruga. Nyina wa Wangui akoretwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ we, akiuga kuma rĩrĩa amũciarire akoretwo agĩtirithania nake nginya bau akinyĩte, akiuga omereirie maingĩ gwata kũnyũrũrio no ndarĩ akinya bandũ agakua ngoro. Andũ nĩ maingĩ ũkwĩra ũgaturwo na agĩturwo gwĩka atĩ. Rĩu ndũngĩhota gũtetia Ngai tondũ rĩu namo maũndũ macio mothe rĩ nĩ gũka mokire. Ndũngĩtinda ũkiuga Ngai kaĩ wanjĩkire atĩ. Wangui augĩte arĩa gathithino ya moko make kuona ndetĩkĩtie kũboya, kuona nĩ abotaga kwĩrutĩra mawĩra make ta atumia arĩa angĩ. Catherine Wangui augĩte ũndũ ũyũ ũtengĩmũgirĩrĩria gũkorwo ta atumia arĩa angĩ, akiuga ũndũ ũtangĩbota gũcenjia ũtigĩre Ngai. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kaihũrũ, Irũri, Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.